Yukana muri mwana na mundu ina mathina. Mundu ina thina. Nginya andu magatiga gwita wa mathina magwetaga mathini. Ni uri uharite nduri undu hiana. No riu uturerwa atiri maundu ma Ngai tutito mahungura tukaigania. No Ngai atuhea muhiko that is something that we cannot move from something that is to nothingness. We cannot flux. These questions about life and about death require rational answers. But they exemplify the character and the human paradox of human existence. The more the knowledge of man about ourselves, the more man understands that he knows little about himself. Ya kwamba jinsi tulivyodhani tumeweza kujijua kwa ndani na kina, ndivyo tunaelewa kwamba hatujijui. In birth, when we are born, there is a change of non-being to being. And God has never ceased to create. Although he created at the origin of the world, he continues to hold everything into being. And when we become more suitable for heaven, he takes us. That you cannot understand by philosophy or by rational thinking. That you can only understand through faith. Na mundu negeragia muno ndagakue. Negeragia kwehereria gikuo. Andronire andu aria marakuire na France ndiramenya thirikari turatora no kuina andu ha mangituterankio twa muthurire Karungu. Kura ya kweria county no gukwe kura ringi ni undu wa father just in case ndukariganirwo no ukijikia kindu ni undu wa kuria. He transcends. Man cannot trust. Ubinadamu wetu hawezi kuwa kitu ambacho hiko tumepewa na kualikwa na Mungu kwa njia ya kipekee. Na waga kuikijitekeria horo ucio no ngire methu andu ale kuria ground. Tumeteuliwa na kutengenezwa kwa nguvu ya kipekee kwa ajili ya Mungu. We are made for God. So we are not dying. And death for us with Christian understanding is not an end, but a new living. Somebody asked, kikukireagwo na Satan. Satan ena powers. Satan kindu kiria atigiirwo tu no ritwa. Na itore Satan ria ithaka muno. Ugegurumwo ni mundu andu akoya mundu agwite Lucifer no urakare. No Lucifer ni kuga muraika wa otheri. Koguo Lucifer mwisawa. Lucifer ri no riu tugisawa katugibandika Satan maretwa mangi ngoma daimono Satan shidwe pepo. Maundu macio mothe magikuo matirehagwo ni Satan. Nego muthure Paulo atwiraga death, where is your sting? Death, you have no power over us because our victory is on the cross. Na nikio Satan agikuririkania ni urite njira ni urite barabara wagire kumuririkania ndemuhia muohere. I'm a forgiven sinner. I'm looking towards salvation of God. Ithuĩ andũ akathoreki maingĩ mũno ndũngĩtũkora tũkĩruta wĩira ndĩrona hujia tũtiruta wĩira atĩ uria murutaga no toro itokoragwo wĩira ndirakiuga na mwekaga uru tondu mwakiumĩte ogwitu nikio mwe ona ungeigua na hujia na mwe mwetaga protestant mutikome protestant. You are not protesting against God. We all belong to the same church, the church of Christ, and our power is the power of the cross. Hinya witũ wa mũkristiano wothe ũkoragwo wĩ wa mũtharaba. Maitũ nĩ aroĩ ũhoro wa mũtharaba. Mũtharaba ndwarĩ kĩndũ gĩa gũkũngũĩrwo. The cross was not a sign of victory in the Roman times, but the cross became a sign of victory by the resurrection. Ngoma nĩendaga gũtũririkania mathĩna maitũ, but one particular time we remind God and we remind Satan that we are not there to perish because we belong to a powerful God. Tell your neighbor, mutikwaria neighbor, I belong to a powerful God. Despite maundu maria mothe ungigerera mathina na moritu na tugeraga mathina ona erigiji ukirora uguo ona ndirageria gweka kwa njige tutam ni kurarega to ni kiara kimwe kirarogoma kironania kimwe ndukagie mathina. Mundu wothe agia mathina wi umiririe hena kwiragwo
Ngai ohigagirwo mirango Ngai akahingura ndirisha cigana ona. Na Mwathani natwiraga Matthew 7:7 ringaringai. Natwira turingaringe ndirisha. Uthina wanyu rimwe nyina nyu politician kuringaringa ndirisha. Twiragwo ringaringai murango. Knock on the door. God is going to open a new door for us. Even this family, despite the difficult time, we have celebrated, and you can see the co-host of the priest here, and the whole diocese is praying with you, including our bishops. It's a time to be stronger because we have a matriarch, our mother, praying for us. God has placed each one for us a guardian angel. Tuko na malaika murangeri. Eugene Wamalwa anasema tunakuwaga na malaika mlinzi. Malaika mlinzi ni wa kukuchunga. Sasa hii familia mama yenu ni malaika binguni, atawalinda zaidi. You get a new beginning because we have a powerful God. May God keep you. May God keep your faith. Kwikoro he mundu wa family no Johnny. Kwikoro he mundu urona gata tarathi kanitha. I know you are one of the pillars when I was here. I was a young boy here. No wanyita guoko, you never said, Father oyo wanyu wetagwo John, mukamunyita guoko ni undu wa maitu. Your mother took you to church. Your mother established you. Namu dauga, we cannot flex from something to nothing. From somethingness to nothingness. Mutigecirie inyuĩ andũ a Ngai mũrũgamĩte ũguo nĩ ũndũ wa hinya wanyu. Mutigecirie atĩ mwagaga mĩtino na mathĩna mangĩ nĩ ũndũ wa hinya wanyu. Nĩ Ngai. Na mahinda marĩa mũgũtũũra gũkũ thĩ ĩno, ũtũũro wanyu ũkoragwo wĩ kĩama na ũira. Ũira ũcio wakugaga na kwĩrahĩra Ngai. Gakwĩra Ngai, I know it is because of you. Uikara muciĩ gwaku urite matano gacoka nĩ Ngai. Wĩna ciana wacirora ũguo ĩmwe kũrigwo ũrĩa mahiana, no kwĩ mũndũ ũtarĩ wagĩa mwana atũraga Ngai ndũkĩhe kana. Nasamani na mũkristo ũmwe akĩnjĩra, Father, nĩkĩ ndekire Ngai? Kwani Mungu hawezi pia mtoto siku moja nimshike kwa mikono yangu akufe? Sasa uko na watoto matikĩhiana ũrĩa mahiana hwegere ũkuo ũguo, no nawe wagĩrĩirwo kũmathomithia nĩgetha maikare mwana wa Ngai magi maratani ũkamatigĩra Mwathani. But wherever your life should be a testament of thanksgiving. 93 years is a time of the grace and favor of God. Father kũnjĩte ndĩkahunjie mũno, Father Mũngai mũiki wa igongona. Thank you andũ a Ngai nĩ gũthikĩrĩria. Ngai amũrathime. Ngai amũihũrĩrie wega wake. Akĩrumba nĩkĩo ũracimaire. Ngai amũihũrĩrie wega wake. Mũkacemanagia na Ngai barabara-inĩ cianyu rĩrĩa mwagĩa kĩeha, wakati mko jonzi, wakati mko na wasiwasi, mjue tulito letu ni kwa Mungu. Wakati mambo yetu tunaona kama yamekwama, tunaambiwa tubishe milango ya neema. You know, grace and favor is something that we receive not because we deserve, but God gives us that grace and favor. May God give you that grace and favor. Ngai aramũhe thayũ, Ngai amũhe kũiganĩra, na Ngai amũhe hĩndĩ ciothe gĩkeno. Kwa wakati huu tutakuwa na nafasi ndogo ya kuwa na ukimya wa kuweza kutafakari ujumbe ambao umetolewa kwetu kwa mwanga wa neno la Mungu. Tutasimama wote sasa na ili tuwe na wakati wa kushiriki sala za waamini, na wale walio wameandaliwa kushiriki katika nafasi hii wajongee mbele.
Ndugu zangu, Yesu Kristo amefufuka kutoka wafu na amekaa mkono wa kulia wa Mungu na analiombea kanisa lake kwa ujasiri, kwa kuwa Mungu anasikia sauti za wale wanaomtumainia. Yesu Kristo, tunaunganisha maombi yetu na yake tukisema: E Bwana, tunakuomba utusikie. Nĩ ngatho tũcokereire witũ mwega nĩ ũtũhete bũrũri mwega, mũthamaki mwega. Twagũthaitha tũrorere atongoria arĩa maratũtongoria, tũrorere atongoria bũrũri, reke matũtongorie kũringana na ũrĩa we ũngĩenda. Mũthamaki mwega, rora atongoria arĩa twĩnao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, mahe hinya, mahe ũũgĩ rĩrĩa marathiĩ na mbere na gũtũtara thĩinĩ wa kĩbũrũri, rĩrĩa marathiĩ na mbere na gũtwarĩria na gũtwĩra ũrĩa bũrũri witũ ũrathiĩ na mbere. Mũthamaki mwega, tũhe hinya wa kũmathikĩrĩria ona rĩrĩa kahinda gagakinya ga gũcenjia atongoria. Mũthamaki mwega, ũgatũhe ũũgĩ nĩguo tũgathiĩ gũthurana tũrĩ na ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. E Bwana, twakuomba utusikie. Thengio Ngai, twĩha mbere yaku Baba mwega, makĩria tũkĩhera mehia mothe Mwathani, tũtirĩagĩrĩru gũka mbere yaku Ngai, nowe Baba mwega nĩ ũtũhete hinya kumanagia na kũrĩ Baba mwega. Nĩ twacoka kũrehe bamĩrĩ ya Wamatini moko-inĩ maku Mũthamaki mwega. Ngai ithe witũ mwega, nĩ tũĩ Baba mwega nĩ ciana ciatigwo na kĩrathimo kĩa ũtungata. Mũthamaki mwega, Ngai ithe witũ, cothĩrĩria mareretwo na nyũmba yaku, mareretwo Mwathani na ũkristiano Mwathani. Ithe witũ mwega, nĩngĩkwĩra ũkristiano ũcio Mwathani waciari Baba mwega, maũtũrĩre Ngai ithe witũ, marathime ũguo tũhũ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa tha ciaku. Kĩrĩa gĩothe Baba marĩgwĩtagia Mwathani, magatira maitho na igũrũ, Baba mwega nĩ ũrĩ maheaga Mwathani. Ngai ithe witũ, tũracoka kũririkana Baba mwega kĩhinganda gitũ Seneta Karũngũ wa Thang'wa. Mũthamaki mwega, Ngai ithe witũ, mũririkane ũguo tũhũ Mũthamaki mwega. Ngai ithe witũ, muhe hinya Mwathani, wa mũrathimire ũguo tũhũ Baba mwega. Ithe witũ mwega, nĩ tũĩ mũndũ atigwo na atarĩ mũciari. Ngai ithe witũ, nĩwe ũgũtuĩka mũciari wake Mwathani, nĩguo atuĩke ndereba ya mũciĩ wao Mwathani. Na tũhona macio manini tũkiuga Mwathani ũtũigue. Baba mwega na mũtugi, twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa mahinda maya Mwathani, twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ũratũhete Wamatini Mwathani, agakũinĩra Ngai, tũgagĩkũria Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya ithuĩ aini Mwathani, na ithenya rĩu watiga Mwathani, ndũkanareke ũinĩrwo nĩ mahiga twĩ mũhuro wa riũa Mwathani. Thiĩ na mbere na kwĩĩtanĩra Mwathani, na nĩgetha ũini ũthiĩ na mbere Mwathani, na nĩgetha ona mahinda marĩa tũgakinya gũthiĩ kũu gwaku igũrũ Mwathani, tũgathiĩ na mbere na gũkũgoca na rwĩmbo, na twagwo tũkiuga Mwathani ũtũigue. Tũhoya nĩ ũndũ wa kanitha citũ awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twanyiha mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, twĩnyihĩtie makĩria tũkĩhera mehia maitũ marĩa tũkũhĩtĩirio na Mwathani. Tũrenda kũrekerwo nĩwe nĩgetha ũtuĩke andũ agĩrĩru maitho-inĩ maku. Tũrathiĩ na mbere na gũkũhoya Jehova Ngai igũrũ ũrĩa mũtũrĩre witũ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Tũkahoya nĩ ũndũ wa makanitha maitũ mothe harĩa marũma Jehova Ngai, kuona atĩ nĩ ũtuonetie njĩra njega ya kũgera thĩinĩ, nĩgetha tuone njĩra ya gũkinya kũrĩ ithe witũ. Nĩkĩo tũranyiha mathaa-inĩ ma mũthingu, tũkenda kũiguĩra tha nĩwe igũrũ rĩa makanitha maitũ mothe a mũthingu. Tũhe wĩtĩkia, tuongerere wĩtĩkia wa mũthingu, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrĩbataraga thĩinĩ wa makanitha maitũ tũkahota kũhingia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Na mwĩsũ tukiuga Mwathani ũtũigue. Rĩu tũnyitithanie mahoya maitũ na ihoya rĩa nyina witũ, thiĩ na mbere na gũtũthaithanĩrĩra makĩria mũno wathaithanĩrĩra muoyo wa maitũ witũ, tukiuga nĩ ndakũgeithia Maria. Mwathani arĩ nawe, wewe mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu mũciaro wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩ gũtuĩka. E Bwana Yesu Kristo uliyefufuka, upo sasa pamoja nasi kundi lako. Uyapokee maombi yetu na kuyapeleka kwa Baba, na umjalie huyu mama yetu Lucia tunayemzika leo uzima wa milele.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.